Muri thayo ni ndi thayo na no ndirathii na mbere kuruta wira uria ndehokeirwo ni mwathi wakwa. Riu ri hena undu ukoretwo ugithii na mbere, ndikoretwo ngira andu macoke maathani-ini ma Mutumbi, tondu ndathoma mabuku kana vasi nyingi muno, kana ndathoma kuringana na uria Mutumbi akiheana maathani augire, akoretwo akiuga watho wake ugutura tene na tene, ati watho wake ugutura tene na tene. Koguo ningi koretwo ngira andu ndumiriri o yothe ya kuga andu mehere watho-ini wa Ngai, ndumiriri o yothe ya kuga andu mehere maathani-ini ma Ngai, ndumiriri iyo ni njuru, ndumiriri iyo ni ya mucukani, ndumiriri iyo ni ya nduma. Tubatie gukorwo twi maathani-ini. Riu ri ni ngoretwo ngihungura haha na haha, na riu he video irorura ati ikiario uhoro wigie munabii wa maheni. Ni ukurigwo ni video iriku ino, no video ino ri ni ndirenda gwikirire thaa ici uthikiririe wega uhoro uyu, urore atiriri ni no cio nu urahenania na topic ino ndiri uhoro wigie munabii wa maheni ta uria kirite. Topic iriri ni uhoro wigie, na ni muguthikiriria muigue kana niguo, ni uhoro wigie atiriri ni ndiroiga atiriri mundu athike na njana na iguru, yani uria witikitie na thiini ciiko cionanie, tukorwo tugiathikira maathani kimwiri na kiroho. No riu ni njamanitie na uregani munene muno muno, na ngienda kuiguithio atiriri ati mundu abatie gwathikira maathani kiroho tu. Tuge kwa muhiano ngierethera ati okorwo ni riathani rina riugite ndukaiye, no ngorwo ndi muici, no ngoro yakwa ti njici, yani njathike na ki, njathike kiroho. Undu ucio wothe ni ngoretwo ngicemania naguo, na riu no nyende muthikirie video ino wega, muthikirie conversation ino, murore nu urahenania na nu uraria uhoro wigie maheni haha. Tondu kuratuika riu, yani kuringana na muthondeki wa video, kuringana na mwikiri wa video arauga ni nie ndiraria maheni. Ta tuthikiririe video ino na mwandike hau uguo murute mawoni manyu. Ni ngatho muno muno. Thayo thikiririai na mwerewe. I use your knowledge in this sense to have read that tunyitane tondu riu wanyita uria ndirakwira ri wone Old Testament na New Testament, tondu ici cieri no nginya image old and new, no nginya image. Ngai uria wari haria kirima-ini ri aimirire Musa thika, gutiri ukiaragia nake, no riu Ngai ri ni arikia guka atiriri hari kirima-ini ndaririe na andu othe, ndaragiria andu othe, aragiria Musa tondu kurigana uria maiguire makiuga ndagacoke gutwariria weri. Koguo tambe tuiguanire. Yes, Isiraeli ni maiguire tiga Musa ni maiguire Ngai, ni maiguire mugambo na kina andu icio ciothe makina ayangi ni maiguire. Koguo wabeherie kiugo atiriri aririe na Musa tu. Okay, kugaga atiriri uhoro wigie maathani aririe nao na Musa niwe waneirwo uhoro ucio. Uhoro wigie maathani 10 nyambe ngui ambire agikuka agikuka akianirira maathani kihoro andu uhoro ucio amahe matiti mandike ruo kiuga atiriri Musa okangobate tobate na wega kuhe copy ya maundu maria ndamwira. Koguo maathani 10 maniriirwo andu othe ni maiguire. Koguo mari confirm atiriri maathani matoreherwo ni Musa mehiga-ini ni maria Ngai aratwiri. Koguo atiriri Musa ndagiokire na mangi. Okay, point yako yuma atiriri, that is right. Point yako yuma atiriri, Ngai ri ndaikuruka aheane uho we mwenyewe Ngai ucio wabatire kirima-ini ri nowe urokire Israeli we mwene, tondu munabii Isaya kuraga akaiga atiriri ni gugaciarwo kahii thiini wa Isaya 7:14, nako kana kau gagetagwo atia? Emmanuel. Emmanuel ni kuga atia? Ngai hamwe na ithuĩ. Na noguo Johana aroka akaiga and the word was made flesh.
koguo Ngai ucio waririe kĩrĩma-inĩ rĩ rĩu agĩtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ nigetha aheane ũhoro wa ihinda reke ndĩkie rĩrĩkũ Ngai agĩtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩho nguga nĩho ngũthoma kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho ndiũĩ kana nĩthomaga mau a Korintho tondũ nĩ ũguũrio Korintho wa kerĩ 5:19 ĩraiga atĩrĩrĩ ĩraiga ũũ nĩguo atĩ nauga nĩ ũguũrio ĩraiga atĩrĩrĩ twambĩrĩrie kĩ 17 haya tondũ ũcio mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ nĩagarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ maũndũ marĩa matene nĩmathirĩte nĩ atĩ nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ namo maũndũ mothe moimaga kũrĩ Ngai o we watũiguithanirie nake we mwene thĩinĩ wa Kristo na agĩtũtua ndungata cia gũtungatagĩra ũhoro ũcio wa ũiguithanio nĩguo wa atĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo koguo Ngai we mwene rĩ arĩ thĩinĩ wa Kristo no Kristo nĩ ũcio waciarirwo nĩ Maria okay ũcio waciarirwo nĩ Maria rĩ nĩ kũrĩa Ngai atonyire nigetha arute mawĩra make torĩa Johana araria nĩ Johana 10 araiga atĩrĩrĩ kaĩ mũtoĩ awarĩ thĩinĩ wakwa akĩruta mawĩra make ũguo Ngai rĩ nĩ kuoya oire mwĩrĩ vessel ĩrĩa ekũhũthĩra nigetha ahingie mawĩra make cokera rĩandĩko rĩu thĩinĩ rĩrĩ hau wathoma raiga atĩrĩrĩ nĩguo wa atĩ ũhoro ũcio nĩguo wa atĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo agaikaraga agĩkĩiguithanagĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ nake we mwene koguo arĩ thĩinĩ wa Kristo hau wanjirie nyambĩrĩirie rĩrĩ haya namo 17 tondũ wa ũndũ ũcio rĩ mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ kũrũgamĩra hau wewe niĩ ndĩ thĩinĩ wa nĩ twerwo atĩ Ngai nĩ arĩ thĩinĩ wa Kristo ũyũ ũrenda gũthondeka atĩrĩrĩ Ngai aikara thĩinĩ wa Kristo rĩu we thĩinĩ wa Kristo niĩ ndĩ thĩinĩ wake atĩa nake rĩ thikĩrĩria ndĩrenda ũnyite wega tondũ haha ĩ he maũndũ merĩ he angũ igĩrĩ ũratukania angũ ya rĩrĩ Ngai atuge thĩinĩ wa Kristo ĩ nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wake tũnyitane we ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo kĩmwĩrĩ kana wĩ thĩinĩ ti mwĩrĩ na rĩu hau ka mwĩrĩ nĩ thĩinĩ wa roho nĩ sawa na hau koguo ĩ koguo nĩ roho wa Ngai warĩ thĩinĩ wa Kristo warĩ wa Jesũ ti Ngai mwenyewe atĩ hau thĩinĩ wa mwĩrĩ njugire atĩrĩrĩ ũrĩa we ngũrathĩire atĩrĩrĩ ũrĩa wĩ haha we ngũrathĩire ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Isaya aiga nĩ gũgaciarwo kahĩĩ kana nĩ gũgaciarwo Ngai nĩ gũgaciarwo kahĩĩ ũhũndũ nĩgetha nguoni maya nĩ maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Mesia kana Kristo twaragia ũhoro wa maũndũ maya Kristo mwĩrĩ na Kristo roho tondũ hau nĩ ona ndini nyingĩ ciũragĩra Kristo mwĩrĩ na roho nĩ gũgaciarwo kahĩĩ ũcio nĩ mwĩrĩ nako gagetagwo Immanueli ndakũria nĩ kuga atĩ kĩu nĩ Kĩhibirania ũngĩtaũra na rũthiomi rũrũ tũraiguana rĩ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai hamwe na gagakorwo atĩa ke Ngai hamwe na ithuĩ na ũyũ nĩ mũndũ waciarwo tondũ anina mĩeri 9 ta mũndũ tano gakorwo gabindĩtwo gaciarwo na mĩeri 9 ta mũndũ haya Isaia nake acoka iga atĩrĩrĩ nyita rĩu nĩ ngũgũthomera hau tũnyitithanĩtie na ũhoro ũcio wa Maathani Isaia ĩno rĩ 9:6 rĩ tuuge atĩrĩrĩ mohoro ma nĩ Ngai watũmaga marathi nĩguo Isaia 9:6 ĩraiga atĩrĩrĩ na nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana na ndamenya harĩa ũrorete na korwo na mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũrĩa wĩna Bible original ya Kĩhĩbũrania nĩ akuona atĩrĩrĩ atĩ tũciarĩirwo kana tũgaciarĩrwo kahĩĩ nako gagetagwo mwanyita wa Ngai Bible ya Kĩhĩbũrania ndigĩte gagetagwo Ngai ta thoma nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako
nako gagetagwo muheani kirira wa kugegania Mũrungu mwene hinya. Aca nona hau uguo thini wa na no gwenda na ni kwenda original kiria ni help you na ni kwenda umenya atiriri yugite atiriri wa Mũrungu nikirite wa demo nikita Mũrungu ona gutire na thina mwandikite wa Mũrungu mwene hinya wothe. Haya ina haha ithe wa andu wa ithe uguo niguo yugaga ule bwana rucuri he andu riu hau uguo niguo yugaga riu hau kiri ukorwo gikari uko kihana andu aria nekaga rekendeki ero reba ya Gikuyu na ndia kuya atiriri ona Githungu tungithoma ona Githungu tungithoma na ni radio ndio ora Githungu ona Hebrew tungithoma Mr. Rocho anda na nikenda gwatiriri tugire atiriri na nikenda gwatiriri ndakwira atiriri utarakinya hau wathoma to ndamenya hari wenda kuga niwe ndara atiriri mwiroreri mundu ratwirorera na ena acarie nyamu yo ya original ona ni ngumicaria ni mu ona atiriri kana niwe Mũrungu kana no wa Mũrungu no ndio point iro ndio point yako ya orera uga ndenda andu mamenye marore atiriri ino ni wa Mũrungu mwene hinya wothe ikahigaka ni ka Mũrungu mwene hinya wothe kana ni ko Mũrungu mwene hinya wothe point you matiriri tondu ile topic itanyitagwo ni andu ingi muno tondu mbere ni atiriri kau getu atia ni huthire mandiko maria ndina mo haha getwo Mũrungu mwene hinya ithe wa andu atenera ucio waciarirwo ri na ni guciarwa ri no atuike ithe wa andu atenera tene na ni guciarwa uria waciarwo ni Maria thiini wa Luke 1:35 ucio ri to niwe uwa Isaia ndangituika no niki giatuma roho amwite uguo ha hena hitho na nikio Paulo mutumo uria wambirie kuhurwo ni Afarisai na Ayahudi makimura na ngino muthi Paulo ni ahuragwo ni andu aria maga gutauka uhoro wa ugurio aiga atiriri great is a misery keguthomera thiini wa Timotheo tondu ungiha gutauka uhoro wa ugurio ngwirire atiriri Rucho Ngai uria wemereire kirima-ini akiumira mbari Israeli manyita nowe Ngai woka thiini wa kirikaniro kieru na nikio ndakwira ati yagarukaga Ngai ndacenjagia God doesn't change ni sawa thiri na mbere haya nowe woka in what sense God remains to be God no ni agia na kindu gitagwo manifestation ni atiri uria kumirira niwe waimereire Ibrahimu Maria tatu nowe ikurukire kwi Loti Maria eri okay rukamera hau yes ndirarega uhoro no akumirire ekindu nowe eri arimeinaga o uria atari jori atiriri no oimirire Ibrahimu amwire ndukaie aumirire Isaya amwire ira ndangimwira na hau niho no amumirire no kumira Ibrahimu andu muraika no haho emumirire mundu niguo emumirire mundu Isaya no kiugo the point is kiugo kire gitingise yajoka ere uria aiyuo ndakaie uria mwiririe now this is the point Ngai hindire araimirire bari Israeli and I know you agree with me hindire araimirire Israeli Musa danaheo indo original the actual thing tondu arerirwo atiriri Ruchu na ngina metungatare ya bari Israeli maratungataga physical maundu physical okorwo ni ciathi mahurukaga mwiri okorwo ni thabato mahurukaga mwiri okorwo ni methambaga mwiri ona nigetha moke mayo mathani marero matuku atatu arume mume nyumba cianyu na makero muthambie nguo cianyu tondu urenda kunjira atiriri guthera mwiriri tugire Ngai ni roho ungithera mwiriri ni atia ugutuma Ngai atia gwitikire kana kumehega Ngai ni roho so kiria ekire hega muno uraria wega muno njuri atiriri no uthere thiini mwiri wina giko uguthera muno njuri atiriri no uthere thiini no uthere iguru wina giko ni uguthera tondu thiini na nanja maundu me koria atiriri kwa mujibu wa muru wa Ngai ubatie kuthera iguru
kana thini na iguru akiarĩria andũ megwĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 23 he ona ũndũ ũmwe hau nĩgetha woe context ya kũhĩngĩce maũndũ maigana wauga atĩrĩrĩ wa mbere na andũ manyite no ũthere thĩinĩ nja kwĩna gĩko na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ wambe ũthere iguru ũcoke ũthiĩ ũtherete na thĩinĩ aca ndĩrauga nĩ ndĩrauga niĩ no mũrũ wa mũndũ kĩrĩra kĩa mũrũ wa mũndũ rĩu ndĩrenda prove na Mathayo 23 ngũthiaga mũndũ wĩtwo Timotheo reke tũcoke Mathayo 23 hau nĩho ndona hena thĩna araiga atĩrĩrĩ gũthera nĩ na thĩinĩ mũndũ wĩtwo na njarĩ araiga atĩrĩrĩ Mathayo 23 23 tano ndio wembo thikiririe o Mathayo 23 tio wameruta Mathayo 23 kwa njia mwe hindi iyo Jesu akiariria kirindi hamwe na arutwo ake ariria andũ maita merĩ kirindi na arutwo ake akimera atiriri andiki marwa na afarisai ni maikaragira giti kia Musa maikaragira giti kia Musa ni undu ucio maundu maria mothe mamwiraga mwike mekei na mumarumagie no tigagai gwikaga uria oene ni undu moigaga no matikaga kwa atiriri kuringana na Jesu we mwenyewe urutani uria wa Pharisees arauga urumirirwo niguo ou araiga ou murerwo mwikage niyo ri na nĩ gũkwĩra gĩtũmi nĩkĩ akiuga auga ti ũraheana gĩtũmi auga atĩrĩrĩ maikaragira gĩtĩ kĩa Musa koguo ti ũraheana gĩtũmi already maheanire gĩtũmi kĩa tũmathikĩrĩrio nĩ tondũ maikaragira gĩtĩ kĩa Musa na gĩtũmi nĩ rĩrĩ tondũ rĩu he mũndũ ũngĩthoma kĩu nĩgetha tũtũũrie ũhoro-inĩ wa Musa nĩkĩo ndaiga na ũyũ nĩ Jesu oiga ũyũ nĩ Jesu ti mũtũmwo ũyũ nĩ Jesu na rĩu ũhoro rĩ ta rĩu ũhoro ũkoragwo no ũrũtũ ũkoragwo hana ta riũa riũa rĩo nĩ rĩmĩra harĩa rĩkiumĩra kuma na mairia nĩguo no ũrĩa rĩrathiĩ rĩgĩũkaga rĩ nĩguo rĩthiaga na mbere kũgĩa na hinya na noguo ndume ĩthiaga na mbere kũra naguo ũhoro rĩu nĩguo hana Jesu ũngĩtara Jesu nginya ahonia mũndũ akamwĩra thiĩ wĩonanie kũrĩ arĩa athĩnjĩri metagwo athĩnjĩri thiĩ wĩonanie nĩkĩ ũyũ no ũraria na harera mũndũ tondũ mũthĩnjĩri ethĩ mũno wa Kristo nĩguo no akamwĩra thiĩ nĩkĩ tondũ no nginya oke ahingie na nĩkĩo ũrakora Jesu no nginya angĩokire Mũyahudi na ahingie maũndũ ma Ũyahudi nĩgetha ahote kũruta andũ rĩu ũhoro-inĩ ũcio ngũkwĩraga wa Musa maũndũ marĩa aheirwo nĩ maũndũ physical maũndũ tangible no timo marĩkĩrĩirie na harĩa ndiko kũrutaga nĩrĩo kũruta ndiko ya kuga atĩrĩrĩ na thĩinĩ ũthere na thĩinĩ theri yes na thĩinĩ theri ũthere tondũ nĩ atĩrĩrĩ tona thĩinĩ na tona nja nĩ nja na thĩinĩ ũguo ndirarega ũguo ũraiga nĩguo my point is ndũkanjĩkĩre ciugo kanua my point is ndaiga atĩrĩrĩ oiga kiugo kĩrĩa wagũtaga atĩrĩrĩ oiga na thĩinĩ gũtheri no gũtheri ndaiga atĩrĩrĩ no ũthere na thĩinĩ nja kwĩna gĩko na tũkwaragĩrĩria kĩ methamba marĩ Isiraeli methambaga ũguo no ngorwo hana chokora no roho wako kĩrorwo nĩ Ngai ndĩ mũtheru ũguo that's what I mean rĩu akĩarĩria Farisai nĩ tondũ Afarisai marĩhinga ũũ nĩguo mekaga thikĩrĩria 25 kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici mbere metwo hypocrites nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani igũrũ nĩ ndaramera ũhoro wa gĩkombe na thani rĩu nĩ mwĩrĩire igũrũ nĩ to tondũ niĩ no hote gwĩthamba igũrũ no thĩinĩ ndĩ abonyite point yakwa ndaiga atĩrĩrĩ point yakwa nĩ ndũrũtũ na ndũkongere ciugo iria ndĩraria ndũkahĩngĩce mũthikĩrĩria ndĩraiga atĩrĩrĩ no ũkorwo hana cokora tondũ methamba marĩa tũrarĩrĩria ndambia ũhoro ũcio nĩ tondũ ũhoro wa Musa matieragwo methambe roho kono no wambe ũnyite wega meragwo ũhoro wa mwĩrĩ ũthere na nĩ marĩ na methamba na ũhoro wa mĩrĩre ndũkanahutie ndũkarengerere nderu macio nĩmo maũndũ marĩa Musa amaheire watho-inĩ wake na nĩngoka ngaiga atĩrĩrĩ no ũkorwo hana rĩu cokora mũthenya wa ũmũthĩ tondũ we ndũrĩ Mũisiraeli wĩ Mũgĩkũyũ wa mbarĩ ya ng'ania okay na ndũrĩ watho-inĩ ũrĩa Musa ahetwo that's what I'm saying no ũkorwo wĩ cokora no thĩinĩ waku rĩ wĩ mũtheru na muoyo ũrĩa twaragĩrĩria rĩ
muoyo uria twaragiriria ri wina guo thiini waku. That's my point. Riu andu aya farisai nigetha muthikiriria nyite afarisai kiria meka to mari hingari metheragia na iguru magekira kanju icio ciao ndaihu na makoha iremba ciao makonekana ni andu a Ngai. No kiria Jesu okire kurora tondu marumitie watho wa Musa. I want to explain first. I want to explain nigetha hote kunyita wega. Musa ri matho maria mahete ni marumirie na nikio ha Jesu araiga atiriri ndukagore gutari maandiko-ini ndiko riri ndiroiga atiriri ni gukorwo mahunjagia no moigaga no matiikaga andu acio marumitie watho wa Musa wewe ndiroiga atiriri abo tuiguane kuringana eto ria ndiko riri chapter eno andu ni mafuataga watho wa Musa iyo ni point ya Jesu ari abo tige ni mafuataga kama matifuataga hakuringana hau kiu araririria ri kiu tondu he point ya randu at he point hau Jesu arenda manyite ni gukorwo boigaga na matiikaga na nikyo rametahi katiriri mundu witoroco nikyo rametahi. You have to understand this context tondu igithoma 25 tanita 25 nigetha umenye atiriri uhoro kiario ndukau classify yothe hamwe ta igwe 25 kai muri na haro ini wandiki marwa na farisai guys ni gukorwo mutheragia gikombe na thani iguru no amarutite uhoro wa gwithamba iguru ni Musa ucio ni watho na iguru no thiini ri ciwire utunyani na uhahani we mufarisai uyu mutumumu eto mufarisai niki who is a Pharisee ni dini koguo kuringana na maundu maria ma odini ri makionwo na iguru ri ni marumitie kuringana na mujibu wa 25 no kuringana na kiria Jesu ekunduraivaga haha imwe ri 23 imwe ri yakwa ni wega muno kiuria giakwa ri no ni kutire handu Musa augite mundu akoragwo no tunyani no hahami Musa ndaigite koguo haha magika uguo me watho-ini wa Shetani kana wa Musa ha maki thiini wao ri thiini wao me watho-ini wao wa Shetani thiini wao ni watho-ini wa Shetani no iguru ri me watho-ini wao magitua na nikyo koguo ndiko riri uguo thikiriria koguo ndiko riri 25 ni riratwarana na riri ni kuga moigaga no matieka okay abonyite ha rocho awikira ni gwitua mbere tume wathiro wa Musa njitira haha maundu ni maya ni hari mwana wa roho na mwiri niguo taru we mwiri-ini ri wihumbite uguo niki ni undu wa uhoro sawa ona mundu agikuona ri wihumbite uguo kahure mubira wihumbite uguo ni undu wa uho uguo no guo na andu aya mahanaga no kiria Ngai we mwene aroraga ngoro-ini cia andu ri matiari nakio na nikio metwo hi uguo iguru ri mari atheru makionwo na nikio Jesu amera atiriri njuri atiriri ito ngoro njikirite ona ndi mu maraya guo no cigithie gwitingigiria koguo atiriri Musa ni atikiritie o maraya ndetikiritie Musa ni watho ti umwe ni gukorwo atiriri andu aya maundu maria maroneka maundu maria urahota kwihitha yani maundu maria urahota kwidiscipline ureka no maundu one yes no menye abotige no he watho atiriri ingithi ndihithe na uhure umaraya no menyeke ndukimenyeka undu ucio ni mareka koguo andu aya ni marona watho wa Musa kana matirauna point ni atiriri ni marona koguo nduka mataranie na andu a Musa ndukamete andu a Musa ndiga atiriri ndirameta andu a Musa to Jesu ni aroka na akameta ni ciana ciao. But my point ndiriga atiriri nigetha unyite kiugo kienda wagitathaura hahoro wa mihumbire ri kuhumba gutheri ndiariririo horo ungi ndiraririria atiriri hahoro wa kwihumba ri no amathite mehumbage uguo ni Musa ni mehumbite hau ni tiki no ri kiu kitiri na bata wait let me finish tikiganu that's the point tondu kitiri na bata tikiganu tikiganu tondu Jesu aroka aga point kiria kina bata tondu kiu kiarikia kwagira ri na iguru ni giguce nikio kuga atiri Musa ri na nitoka nigetha one maathani 10 wone uria Jesu amagarurire in that Kristo we mwete tondu twaragirio horo in that argument yes no ngoro wate koguo kuringana nawe no na riu mundu ucio ni ritu wihumbe o koguo in that argument we ni gukorwo wi mwega no wi njaga na kukigo ni atiriri mundu utorocho yani weherie hau weherie hau tutumie ngoro theri tukorwo ngoro itu ni ndire igogwo rekio uiguire ndakwira atiriri ndwekire ciugo kanuni gakwa toni njui aikone wathikagira Kristo Mesia thiini wabitie na thiini ona nja asa ona nja wabitie na ki na thiini tondu kiria Ngai ekaga ri he transforms the mind
tondu niguo Paulo arahunjia muno tugarurwo meciria maitu wona wagarurwo meciria ri niguo kugia na obedience meciria magatha mwiri uyu urautwaraga o maraya-ini meciria macenjio magakwira eheti wega mwiri uyu riu ni utungatire Ngai na nake Saitani no gwekaga okaga meciria-ini. You understand? No, I need to have a go on. So my point was, my point was, Uhororia Kaya Musa, Nakira Kiamadani Kumi. It was about physical. Todo Kuleva Tiri, Gayo Kariam to Kanadarani. Okay? Yare is physical and spiritual. Physical. It is physical. Ayoka Kemera Tiri, Rikanaga Muvenya Fato, Muamuragi. Yale physical kana spiritual. Rutagani magokona mana ne physical ko uhoro wa Musa wari muhianire wa uhororia wama wari physical muhianire ndaiga muhianire tondu riri is a image as a image kindu ki rure ka gwire undu ureka na guoko ucio tu gugitwo image undu uria ureka na roho ucio ni gwagire gwitwo image asa uri ureka na roho uri ureka na roho ni object. Asa object ni kindu gya kuhutia no godo nyite o Mr. Rocho akana the actual thing uhororia kunari kagondu kari yari Musa arutaga ri yari reflection kiari kiruru kia gaturume kari yako wewe turugamirira hau turugamire hau Jesu no warugamire kagondu we kana kagondu karugamire Jesu kagondu ri. Okay, nu gikoyo ndire. Okay, guatere. Kagondu? No. Ngiori atiriri. Jesu ni warugamire kagondu kare karutagwo we. Kagondu niko kagondu niko karugamirire Jesu. Leko image. We. Rusi oi. Ru ora ibeka toto ikwaria. Ni ba Othikiririe. Taria na githunguru. Gutingihoteka riri. Taria na githunguru. Othikiririe. Gutingihoteka atiriri. Kindu kiria kiuma mbere unyite wega kindu kiria kiuma mbere nikio gikurugamirira kia keri nikio gikuka kurugamirira kia mbere ndaiga atiriri understand my argument. Musa ri eriwo athinje nikio no ugire uguo ni Ngai wa mwira agotige mbere yo oi ni kwari na ithinja no kwari tondu yandu ni kwari indo cie mugiro na itari mugiro ndio atiriri mbere ya guthinja kuu ni kwari na guthinja kungi Ibrahimu aragithinja ki ni arathinja ndirahugi na andu etiko kundiroria mbere ya guthinja kuu kwa Ibrahimu tigo guo ngegwe mbere ya guthinja kuria kwa Abel nigetha tiga gucoka na hau ndorona ya kuhudia hau na itombori ya thijiro no na yo rugo atiriri mbere yo guo he kindu kingi gathinjitwo kana cio niguo wari watho wa mbere. Okay, iketu tombe tunyitane dikore. Okay? Ni mundu guthinja kana Ngai guthinja? Mundu guthinja gutiari. Kibere nene wa guthinja ni mundu gwitwo Abel. Ti Abel. Ni Adamu ni wambeirie magokona nigetha muruwe Abel arumire. Adamu ni wa mbere. Iru Adamu uyu ni eruta igoko? Ni aruta igoko. Igoko erigwa ruteki. Ndakionio ni Ngai. Nani zogo njano. Ndugo atiriri kindu kiria onirio kia mbere nikio actual kana nikiria gigoka ri nikio actual na ndugo atiriri nikiri ku kirarugamirira kingi. Okay gikone kirito what I'm saying is in a simple term ni hari na kindu gitago object na shadow na kiruru gaturume gaka ri ariko Jesu Kristo ri kio kiwa gathinjirwo ona thitari akate even before the laying of foundation. Kristo ari muthinje. How? Tondu Ngai ri etaga maundu maria matariho ta meho. Uguo meciria-ini make na mibango-ini yake. Ngai ni arikitie kuona ngina gaturume gaka. No ni kari gathinje kumya. No physically kokenye veri. Gatiari gathinje. Wait a minute, let me first of all finish. Riu ge gathinje ri kari kwi Ngai. Na kuria thiri ihinda ria gaka guka thiri ti kinyu. Riu Ngai kiria ekaga ri ni reflection. Gaka gaturumeri handu wa gaka ri akaneana kanyamu kangi Wanita karugamirire gaka muira wa mahinda makinye aneane gaka
na ndio atiriri uhoro ucio rario uhoro wa kuga ati kari kuo kuri iguru ati ru akarita image uhoro ucio no wa Ngai kana no wa guku thi ucio ni uhoro wa Ngai ni uhoro wa Ngai wari wa atiriri bitiro na metodi 929 augaga atiriri uhoro uria mugurie yes no au ucio ni witu na ciana citu na ciana kwa atiriri ciana ci cira ikiro ithinja kinai acio handu hena igongona ri na niho njugire kwa igongona ria mbere ni ria kagondi ndiarega noguo niguo rucho no nigetha gokeri ubataire kagondu gaka thutha wa ndu kumenyera thutha wa ndu kumenyera ati nini ndiri hagia tondu ndina kagondu wi niguo oka aruta murio na niho ndirakwira ati rucho magongona musari aheirwo kiruru kia uhoro uria guo tondu uhoro uria guo ri kana culmination culmination yo horo thiini wa Kristo na nikio rona kirimaini the mountain of transfiguration mundu gwitwo Musa akarutwo kuri arutirwo ni Ngai mundu gwitwo Elijah akarutwo kuri arutirwo ni Ngai both of them magioka kwaraniria na Kristo Musa ariki Kristo mundu gwitwo kiarugamagirira Musa ararugamirira watho na anabii na niho Jesu aroka kaiga atiriri oka kaguoni ya oh my goodness Johana ni Johana 16 iraiga atiriri aya tinoro ni Jesu we mwene ni Jesu roiga hapo ni yorari mo 16 kenyone kana ni Luka atoro ni Luka ndio yangu ate ile iraiga atiriri anabii ni Luka 16 Luka 16 iraiga atiriri 16 ikaiga atiriri watho na anabii matuire o nginya matuko ma Johana no kuma hindi iyo uhoro uria mwega wa thamaki wa Ngai ni hunjanagirio o mundu o wothe ne utonya na ugiginani tondu Musa na anabii aria makinya na nikio ona mokire o eri uguo anjira wega Musa arugamagira uhoro wa watho wa kiria kia watho na Elijah arugamagira uhoro wa anabii magioka eri magikinyia uhoro hari Kristo nigetha nake ru Kristo awe kuma na hau ngino muthiu tondu Kristo aratigire ratumwa atiriri ndina inyue ngina muthia wa mahinda koguo uhoro wa uhoro kwiyo he Kristo makinyi uhoro Bible yuga makinyi uhoro he Johana ga iraiga atiriri iraiga uhoro cio ni ngina hari Johana tondu Johana kiria roka ri ni guka kuhaririria ngaratua akiuga atiriri he ungiroka okay no aira a maundu macio ri Musa na Elijah ri mokire hari Kristo. So my point is Mr. Ruchu mundu tutigate point ino mundu gwitwo Musa ri na iguo gukwiraga aheirwo kiruru na ndakuria atiriri Musa okakwanirira atiriri ndukanaie mwanjira ne physical ndukana tharani yari physical nake Jesu okari manita nigetha tuhote kuona transition ino na nigukuonia maandiko-ini riu transition ya kuma horo-ini wa Musa na anabii tuke uhoro-ini wa irugo ria Jesu Kristo ekaiga atiriri ndukana tharani nao aria megutwa Farisai makanyita mutumia makamurehe akimera atiriri mundu utari wehia tondu watho igite atia watho igite mundu tocio ahoro iga maiga nyuguto yake ati akue no tondu ni mehagia bothi atiriri ndukahũthĩre ya Farisai kuhukumu uhoro ndioro ndirahukumu bothikiririe mutumia uyu ukurehwo yes mutumia warehirwo ni Farisai yes kare kigongona-ini wa mbere mutumia uyu watho-ini haugite mutumia oragona na aigite mundu no ni tuonire character na maandiko ni maragia character ya andu aya yari ki uhinga koguo argument ino ni ukumihũthĩra ati andu aya matinorio ati mundu ndanorio ati tondu ngumihũthĩraga in this sense mwene uhoro ri tondu niwe wari thiini wa gikitu Israeli gikimonaga ri tikio mwene uhoro ucio ari munabii na mutumwo no mutumani ri na onabii ri wari thiini wake ari we Ngai mumbi maindo cio ari thiini wake roho ucio niguo waririe ukimaririo kiuga atiriri
mundu utari behia nigetha riu arehe perfection ya maundu tondu guo niguo mekaga ni manyitaga mundu makamura hatai na kiho onao marehia nigetha arehe perfection ya mundu individually we mwene gwituagira na kwamba kwirutaga what do we call it log itagwo thini waku ri ni hindi no riu ya Kristo iroka. Now my point was this, Mr. Rucho, thini wa Mathayo 5 ri uhoro niguo atumire andu mahure uria wa Maina mahure Paulo muno tondu marigirwo ni kutaura iwe kaiga atiriri ona atumwo ene ni mamwitigagira Paulo iwe kaiga u